Gũkũ nĩ Kangundo mwena wa Mala kaunti-inĩ ya Machakos, na gũkũ nĩ kuo Milka Wambui, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na nyina wa ciana 6 etaga mũciĩ. Mwana ũrĩa mũkũrũ wa famĩlĩ ĩno arĩ grade ya 4, wa kerĩ arĩ grade ya 3 na mwana wa 3 arĩ na mĩaka 2. Na mĩeri 2 mĩhĩtũku, Wambui na mũthuriwe makĩrathimwo na ciana 3. Haha agatarĩria we rĩrĩa ohire nda ndoĩ kana akuĩte ciana 3 nginyagia rĩrĩa athire clinic ya ciumia 12 na agĩkwo scan, na hau nĩho amenyithirio akuĩte ciana 3. Sikuwa natarajia, lakini venye nilianza kliniki zangu za kama kawaida, nilienda nikafanyiwa scan at 12 weeks. Hapo ndio nilijua safari yangu imeanza ya kubeba mapacha 3 katika tumbo langu. Wambui arauga thutha wa kũheo ciana ici macokire gũikara thibitarĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ciana cigĩtwo natharĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ maranina mweri ũmwe mũciĩ. Kũrĩa aratarĩria thabarĩ ya ũreri wa ciana ici ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona na mũthuri wake arutaga wĩra wa cibarũa. Mũthuri wakwa no ewe wĩra arutaga na Uchumi supermarket, but nĩ abutirwo, ndakoretwo wĩra no ndakoretwo wĩra maarumu ati ũrĩa tũngiuga nĩ ararĩhwo ati nĩ arahota kũrũgamĩrĩra ciana 6 nyũmba waika. Na kumana na ũkunderu wa kĩmbeca, famĩlĩ ĩno ndĩhotete gũkorwo na mũndũ ũngĩ mateithĩrĩria ona mawĩra ma mũciĩ. Wambui akiuga nĩ aritũhagĩrwo mũno akĩhe ciana iria rĩrĩa mararĩranĩra marĩ othe. Nĩ tũragũra nani pampers cia ciana 3 na nginya karĩa kanini ona konoka pampers. Andũ a wĩra ikoretwo nĩ challenge nĩ ũndũ wa andũ a wĩra, wandĩka mũndũ ũmũthĩ agoka agaikara gwaku wiki ĩmwe, tondũ wĩra nĩ mũingĩ akona nĩ challenge ndehota, ũgakora tũrandĩkana magĩthiaga tondũ na tũtirahota kũrĩha wega ũrĩa gũbatiĩ mũndũ wa wĩra. Augĩte ona kuona iria rĩa ciana rĩa Nan no thĩna, kuona onake no aranyua ndawa cia mũrimũ wa kũhaica thakame na nginyagia gũkũ maraikara nĩ gwa kũheo. Maita maingĩ ngoragwo ndĩ wika, so koraga ni mararira at the same time na ndingĩhota kũmongithio at the same time, so gakora ni mararira othe na eno igua athe ngĩtongĩrĩra ngoro ĩgathiĩ thĩ, kũzio nani mwenyewe ngoragwo ngĩtũmĩra ndawa cia pressure. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ĩroria andũ a wendi mwega kũmakwatha na mamateithĩrĩrie kũhũthia mũrigo wa kũrera ciana ici, kuona nĩ ciana 6 rĩu imarorete igũrũ. Nikĩo ndĩrahoya andũ a wendi mwega Kenyans arĩa maranyona mumĩre tũmũtũteithie na nĩgetha hote kũrera ciana ici iria twereire na mũthuri wakwa tarĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Tũtikuona tarĩ ihũra Ngai aratũhũrire, ĩndĩ tũroire ta kĩrathimo, tondũ kwĩna ingĩ kũrĩa arĩa matarĩ ciana na matinaheo no ithuĩ tũrakĩheo. Ũngĩenda gũteithia Wambui, tũma ũteithio waku kũrĩ namba 0723 01316 Rĩtwa nĩ Milka Waweru. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.